Wĩheani wa mathaa, ngoro na meciria ma arĩmi a makadamia matanyihĩire 6,000 gũkũ bũrũri-inĩ na makĩria arĩa marĩ gĩtarũ kĩa Mount Kenya ũrĩkagĩrĩra na kuona nĩ mona maciaro ma thithino yao, kuona gĩcunjĩ kĩa 95 kĩa makadamia marĩa magethagwo gũkũ bũrũri-inĩ mendagio thĩ cia na nja, ũndũ ũrĩa ũigĩte makadamia namba ya kerĩ thutha wa macani harĩ kwandandũra kĩondo kĩa ũtonga wa bũrũri. Kĩganda-inĩ gĩkĩ kĩa Exotic kĩrĩa kĩrĩ gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi na kĩrĩa kĩrĩ na aruti a wĩra matanyihĩire 150 a gũtigĩrĩra atĩ mbegũ ĩno ya macadamia yakinya haha kuma he mũrĩmi nĩ yambatĩrio ikĩro itiganĩte cia gwĩtĩkĩrĩka thoko-inĩ gũkũ na nja wa bũrũri. Macadamia makinya kĩganda-inĩ gĩkĩ mambaga kũniarithio matacarĩkĩtio na maikaraga haha gwa kahinda ga thikũ 10 nĩguo gũciniarithia. Ona twarora quality, kĩndũ kĩa mbere nĩ gwĩkĩra ngandamia ĩno dryer-inĩ ici kana nyamũ icio cia gũkausha nĩgetha tũrute maĩ. Ngandamia ĩkiuma kwa mũrĩmi wona amĩgetha, ngandamia ĩkoragwo na maĩ maingĩ mũno. Ĩkoragwo ĩkinyĩte gĩkĩro gĩa 20% kana nginya rĩmwe 30%. Na ngandamia ĩyo nĩgetha tũthiĩ tũkamĩkonyore rĩ, no nginya tũmĩniarie. Kuona makadamia marabatara ũbacĩrĩri na ũtheru wa gĩkĩro kĩa igũrũ, mahĩtũkagĩra moko-inĩ ma airĩtu aya arĩa meheragia makadamia marĩa matarĩ makinyanĩru oro hamwe na marĩa matarĩ na rangi ũrĩa wagĩrĩire nĩguo gũtigĩrĩra makadamia maya nĩ meheranio na gĩko kĩrĩa gĩtagĩrĩire. Macini ĩrĩa ĩtagwo karasota nĩ ũramĩona harĩa, ĩkoragwo ĩprogramĩtwo kũ identify colour, rangi. Twetukania, twekĩra mbegũ hau cero na mbegũ ĩrĩa ĩ thĩinĩ, yeheranagia cero kando na mbegũ kando. Ĩyo nĩyo process ya mbere. Andũ arĩa me gũkũ belt ici-inĩ mũrona, nao wĩra wao nĩ kũrĩkĩrĩria. Macini ĩtionaga kila kitu. Tweherania cero na mbegũ rĩ, tuoyaga rĩu mbegũ ĩno ya white tũkamĩcagũrania rĩngĩ. Na rĩu gũcagũrania rĩngĩ nĩkuo ũrona gũgĩthiĩ na mbere haha thaa ici, ambapo tũkona atumia hakuhĩ 100. Thutha wa ũguo, mahĩtũkagĩra macini-inĩ ĩno ĩrĩa ĩthuraga kũringana na ũrĩa mbegũ ici cigana na gũcieherania. Matĩna-inĩ ma mũthia ma gũtigĩrĩra makadamia maya matirĩ na gĩko gĩtigaru, nĩ mahĩtũkagĩra macini-inĩ ĩno ĩrĩa ĩcinainagia nĩguo kũruta kĩndũ gĩtigaru na kĩrĩa gĩtagĩrĩire nĩguo ciĩkĩrwo mbagiti-inĩ kũringana na ũrĩa cigana. Mbagiti ĩrĩa ĩrutagwo rĩera mũthemba wa oxygen ĩgekĩrwo rĩera rĩa nitrogen nĩguo itigathũke itakinyĩire mũgũri amu nĩcioyaga kahinda karaya. Kuma mũtaratara wa kũniarithia, gũkonyora na kweherania ikĩro itiganĩte cia mbegũ ya ngandamia woyaga thikũ itanyihĩire 30 ingĩgakinyĩra mũgũri wacio. Processing ĩyo yothe twarĩrĩria ũmũthĩ ciũkaga, tũcirehaga gũkũ tũgaciga kidogo tũtanaciĩkĩra meri nĩguo cithiĩ United States of America, cithiĩ Europe na cithiĩ pia Asian countries. Nĩ ithiaga Japan, nĩ ithiaga Vietnam, nĩ ithiaga ona China, ona nĩ ithiaga South Korea. Icio nĩcio rĩu Asian countries imwe iria twendagĩria. Gũkoretwo na njikaikanio gatagatĩ ka endia na arĩmi a makadamia, kuona wendi wa arĩmi nĩ kwendia makadamia matarĩ makonyore, makiuga rĩu manyitĩrĩire mara na ngundi, kuona watho ũyũ wa kwendia makadamia matarĩ makonyore warũgamirio kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe, ihinda rĩrĩa rĩerekeire kũinĩkĩrĩra tarĩki 2 mweri wa 11, gũkũ makĩũria thirikari yongerere kahinda gaka. Na rĩu tũngiuga atĩ tũtigũcoka gwĩka processing ĩno tũreka gũkũ rĩ, atĩ ngandamia irĩthiaga ciĩna gĩkoni gĩkĩ kĩa igũrũ ciĩ raw material rĩ, nĩ kuga andũ acio othe tũraria ũhoro wao, arĩa mandĩkĩtwo na mabamĩrĩ mao, nĩ maga kĩ? Nĩ maga wĩra. Ona mũrĩmi nĩ arĩũka nginya age gwa kwendia angĩkorwo tũgũtegemea thoko ĩmwe ĩrĩa ĩragũra kĩ? Ngandamia ĩna gĩkoni gĩkĩ gĩa shell. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waithĩra wa Nduati.